Naivasha, Moshio wa Summit, Mwaragianere, Kerosha Breweries, athondeki a Summit Lager na Summit Malt, na Kameme TV muthegi wa ruriri, Jumamothi ĩno mweri 8. Macambĩki makwa gacathi wathuo ndaiga njoke. Turakurehera kĩgwa kũihwo mũrĩo, Mũgithi 254 SGR, Korea, Bubbles, Naivasha Town. Nĩkũnyitĩrĩra ĩtarĩ kĩa biũ. Gashathi Wathu, DJ Karis na First Officer Jeff Joroge, chonjo zaidi. Muirore Jumaa ĩno mwagoyu no gakorwo Waterfall Nyahururu. Ũgĩtelefoni Jose Gatutura angĩmenya wĩtagatĩirie twega na kũngĩta Knoxville Gataga, Rogo Comfort 2, Kiabu Club Exit 11 Kamakis na Thika Wonderful Ngoigwa. Jumamothi ĩno Mũgithi Korea, Bubbles, Naivasha Town, Summit Lager na Summit Mall kũhia kĩgwa kĩrĩu ũreheirwo kũna nĩ Summit Lager na Summit Mall. Kũingĩra no cugagĩre cia Summit Lager kana Summit Mall. Ũhoro makĩria hũra thimũ 0798 881 044.